tugicokereria na ndereti hwaini wa muthenya wa umuthi na ndereti itu iria tugikorwo nayo ndire waika thiini wa studio citu cia Kameme TV ndakunyita ugeni ringi ndi na mubunge wa Embakasi North uria oikaine ta Mwangi Gakuya no twina nake thiini wa studio citu. Karibu sana mheshimiwa thiini wa studio cia Kameme TV na karibu sana. Ndona we anga kimundi gia thiguku gitire kirakuma Kane Friday ni members day no ambe ndo ni the recess na recess ya kwali yukaga papa sire ni ndo wa mweri ucio wa festival kwa hiyo leo ni de already ni de thiguku-ini we mudine wa thiguku sawa sawa. Karibu sana thini wa studio cia Kameme TV no gwitikiria kamera namba imwe wambe ugeithie a Kenya nigetha tuthie na mbere. A Kenya aria maratwirorera handu bururi turi cia bururi cia ruma ona aria makoragwo kuria diaspora ni njui aingi ao ni mahota gukinyirwo ni mitambo eno na ningumoria tukorwo tukinyitanira karugendo gaka ka githaa giki ithaa riria ria kuhariria kuruga hwaini na muthuri gukirorwo maundu make na ni njui mundu muthe tawata muthe ndagea mweke wa gukorwo agikia maitho tukiranie tukihota kwirana iria ikiri kuo na tukihota kurania tugukinyukia atia nigetha tugithie na mbere na ndingirigana muno makiria ni andu akwa Embakasi North na ndikimere ni ira ni makigia na thiguku njaga ya Jamhuri na to no njaga mwake onge ndimere ona tuko macio matigarite ti maingi ma gukorwo tugikinya ma mweri 25th riria tukoragwo na sherehe cia Christmas ndimendithirie Christmas kiega na makigia na mwaka muru mwega wa 2020 tondu ringi na ringi ndahota kumagaranga tukorwo mweri ucio mahire macio matigaru tutigucamania wahota guthie gathiko tugucamaniria we twacamania na tukahoyanira thiguku hau oguo ndeciria hotaga kumbuthuka nja hanini gathiguku na njiki oguo ene. Karibu sana mheshimiwa thiini wa studio cia Kameme TV na twambiririe na uhoro wa uria urahanikire muthenya wa ira nituronire president muthenya wa ira ni arakorirwo akiongerera matuko kamiti ya BBI iria yatabanagia uhoro wigie BBI iria tongoretio ni Yusuf Haji arakiuga ati ona inywe uhoro wigie implementation no inywe mugukorwo mukiheo nigetha mwaranirie na Kenya mumenye niki gikuongererwo mumenye niki gikurutaruto kuringana nawe itua riri ria president ni arekire uria ribatie kuoyo kana na njira iria yagereire na hihi kana we thutha wa guthoma BBI we no onire sawa sawa ringi no ugicokeria ha icio ni ciuria igire muheshimiwa wa mbere reke njuge ngeria cia BBI ni wega kumenya ati uria BBI yahotire gutuika report no uria kamiti iria itongoretie BBI uria tuikire nominated ni ati wari mubango wa principal witagwo Uhuru Muigai wa Kenyatta niwe muthamaki wa bururi na munene wa kararia muno uri ungi ugwitwo former prime minister Raila Omolo Odinga na njuge ati hau no thabari ya BBI yambiririe tondu ucio ria magire na kindu gigwitwo handshake ni magire na guthukanira kimwe igiri ithatu iria itumite gukorwo kwina ngarari na kiria giagiritie hi muthuri ucio ngi wokararia aiganire na ni makegorwo na kuiguithaniria ati he maundu ma kubatara kurorwo na nigetha gukorwo ati no gukorwo kwina wiganania na njugi ati hau niho BBI yaciarirwo na macokire mundu agicoka agithuka agicaria andu maiganona aria angi maiganona o mundu agikorwo ni murugamirire ni wa secretariat iria mathondekire na njuge wira uria marutite ni ndingiuga ni wira muru ni mathirukite bururi-ini ni mageretie guthikiriria Wanjikuri aroiga na kuringana na report iria marakorirwo moka nayo iria iratukinyeire ni ungijuria hakwa no njuge ati report yo ndire no tiganu munene no na kiria tungihota gukorwo tukindithiria gikorwo gigicenjio na muno makiria no njuge na thini wa katiba iria twina existing maundu mamwe ni katiba yo ni yaririirie tondu horo wa mawira makirikinya katiba-ini iria twinayo na kiria hi thirikari muno ngegeria gwika ni kugeria kugia na mikakati yo ria mawira anake mekumona na bururi utegwiciria horo wa guthongana nyamu citagwo industrialization no gukorwo gwikuruto gukorwo tukihota kwethera andu anake mawira tondu anake ningi makiria ma 70% riria itari wira kuno go bururi-ini kogo njure BBI in general
ndire kundu muno ithiite kwara raini koguo tinya mwingire mone kunyitika mbaru kindu kiria gingituma kunyitika mbaru ni gituka ni guthogwo etuike ni giguka kindu kingi tiga kiu na niho ngukuritie ka ni wega uguo president araugire o inywe muramithondekire ri twara imbere no kamite tondu niwe ararehire report ri ni tiretindike Kenya kuma hau nyamu gwitwo report ri ni atuika ya public na nigetha andu na moige kiria maraona na kiria hi mangira kirungo na ningwiciria ti undu kurema ukorwo ati kunyitanirwo tondu wa mbere ni ati ni ndigera tukinya handu hau tuika ati tukuhana ta ndo twaturire Bomas of Kenya tutari twaiguithania tukoraga mfano wa katiba ya mbere tukoraga wa keri kinya marigo na macungwa ikira hari rohoro na tigane gukorwo kurakorwo kwina kaundu karatumire gukorwo kwina nyamu reta national accord katiba kuoneka Kenya ndigironekire raithi koguo kamwaka gaka kehori kuna some few amendments ndi kuona conducive environment dekatuke uguo mahinda maya mheshimiwa ni joe ni umithomete niki wonete gitariho ungienda wendi waku kana wanjiko wa gwaku Embakasi akorwo akiongererwo kaundu hau he BBI kana he kaundu uronire wanjiko wa Embakasi ndarakenda gakorwo gakiruta ruto no maundu maria muno taru horo wigi Nairobi ingiota kwariria wa Nairobi ite kwaria na thini wa Kenya as a general gere ta Nairobi ire tungitugucothireria muno Nairobi ni very popular kiria densely populated ugikorwo riu turorete riu tuna 4.5 million cia andu aria maikaraga tiga aria mokaga nduo aria riu mararaga Nairobi 4.5 million andu acio ngicoka utwire ati ni gukinya hinda wicirie gucunja kanyanya constituency cio ri ugucokia andu kuria marari mbere kuria irari one larger Embakasi ikuya tondu 900 mundu umwe na riu agikorwo ni horo wigi gucia resources iri gutiri hindi mundu ucio agire gutuika ati ni aratuika ni kuhinyiririka agaka gukinyirwo ni resources kinyage Turukana na ikinyage kundu gutagwo North Eastern na muthondeki wa resources ha Nairobi tondu haha niho tuthondekaga indo akorwo Nairobi generator makiria ma 65% ya kindu gigutwo resources iria tugaga bururi-ini ri ni wega igatuika onayo ndiri handu irariganira riri iracokerio guoko uguga uingi ucio wa andu aria maikaraga Nairobi ni ndigera handu tugutuika ati tukirora orogi maundu ma mihaka ati handu Nairobi gutuika ati representation ni matuika isolated no horo wigi kugairwo mbeca cia bururi kigayo katiba ino iriho muhano uyu witagwo report iroiga riu tutiguca kurora geographical size turoraga andu kuria mari koguo ni andu turiheaga mbia tondu ona ngoro ni magoti tigetha kirutaga magoti mari hau ni andu koguo ritacagire gucokeria andu oro ucio ta Nairobi ni nguiga atiriri ndirekirira muno nigetha andu a Nairobi ri tondu ni murigo munene muno ni ngorogora riu rorete andu 300,000 na kwina constituency itakinyitie andu 50 andu aya akwa moimagira makiria ma 10,000 makienda basari na kwewe mundu utarakinyia andu 2,000 basari na turagana resources cia CDM mundu cigananite andu akwa magatoro mahiririo muno na ngauga method iyo ndingiruta wira uguo turore uguo report iroiga andu makinyirwo ni indo uria matondu Kenya ni a Kenya tikuga ati kuri a Kenya no rugukira aria angi andu marorwo ni turoraga tondu tutingiwa ati kukomaga ni thoriga ati niko turigagira mbeca igagirwo andu haya tugitigana na icio ona uhoro wigi uritu wa kura ona ngoro tiguongerera members abunge ni kwagire kurorwo ati angikorwo ni thuritwo ni andu 150 na kwa mundu urareho ni andu 15,000 akorwo na thauti teria mundu andu 150 enayo no nginya kure to muigo wanji kweciria atiriri ni hae kumithondekerera nigetha igakorwo na ngoro ti namba ngongererwo ri kure yakwa igakorwo na uritu maita mere matatu mana ma mundu uyu yakwa na thauti of course tondu akorwo ni tukura balance ya muthemba ta ucio ri ni tukiuge constituency kigana ciothe tio ate kwena mwiki irakirehe andu 15,000 na 50 bora gakuya twambe tweherere ndeto na ndaigua ni uraingirira muno ndeto ya Wanjiku we thiini muno haya riu tukimurika ndeto ingi ni uronire muthenya wa ira mambura-ini ma Jamhuri kuria Nyayo na kindu kia mbere turakorirwo tukiona governor wa Nairobi ndanakorwo agikinyia ni undu wa gukorwo akiri na cira na maundu maria mangi marakiriho ndaigua arari schedule-ini no iragicokera iragicenjio tondu ndanagikinya no kindu hena undu president arakorirwo akiuga
uhoro wigie representation ya lawyers tariu tuonire Sonko akirugamirwo maseneteri abunge maigana na maroya 12 aingi ao mari atongoria. Hii president ni arakorirwo akiendekithia ati na arera munene wa watho akorwo akirora ndeto iyo advice bururi uri ubatie gukorwo tugithie kuringana nawe na ugi waku mweshimiwa hihi undu ni ubatie ati we wahitia MP arataku aria magithomeire uhoro wigie watho magoka gukuruta senator acio neo ma oversightaga uhoro wigie corruption maka oversight uhoro wigie thirikari uri iraruta wira makauga na riu neo maroka gukuruta. Mutu wa mbere reke njuge gutiri ndu tariki ambiriria kiaguo na watho no riku wothe ne craftagwo koguo gutiri watho ukoragwo wi casted on a stone watho wothe no amendwo na watho ucio no wongererwo hinya wongera kuga atiri conflict of interest ti hende mawakiri ma bunge mambiri kuruga gukorwo makiripresent ndio mari present Raila thini wa contest ciere iria koretwo nacio na itongoragio ne orengo koguo ti hende mambiri gukorwo makou nirorire mundu gwitwo deputy chief justice arato no orengo ratongoretie timu yo bara ne ati maroya ti hende mambiri gukorwo mahana uguo na tondu nugo watho nduri handu ugite in specific clause ati warikia gutonya bunge ukehera maura maria mothe urarutaga ugatuika ati we wira waku no wirorehetwo ni National Assembly na maura maria mbunge hetwo National Assembly ni matatu ni representation na registration na kindu gitagwo oversight agikorwo ugutuka restricted gukorwo ati no mongeruta thini wa bururi-ini ri kiu nikio ho gitari kiega tondu ni ndigikorwo ndi mbunge na ngoro ndi muhuri wa biashara ucoka njire ndikuhura ndikahura ku thirikari ni biashara no kuria huraga na kuhura ki biashara ciakwa. Kiuria kinene ni riri muheshimiwa ni ati ni maundu macio ni mekikaga ona kuringana na uria president araugire no araugire hihi ni wega ati senator na no wabatie kurora governor ati we kuringana na we kodo specific tungira taru iyo tinya munjaga ungimirora tondu taru ri akorwo ni mukomeni ri no majority leader thini wa Senate na magavana mari riria gwagera impeachment ri marahagwo ku riria county ciagia na mathina ma gukorwo makira kuhamurithia gavana ni undu wa mathina ma na maria mangiri mundu urubanagia na mundu ucio gwitwo Senate koguo riria atuika riu ningi ni atuika ati gavana waga wigiririki ni undu wa gukorwo ati kwina thina wa corruption charges riu ningi ni athi tondu wowe gavana uri ni mahaya summons mundu witwo Senate ya gavana summons magoka na magagoka gathi goti ni gwetha order manyitwo kana makomperwo guka riu ningi ni acoka atuika noe wathi kuga marekererio ni goti hena conflict of interest tondu we ndugikorwo ura mukimi no wekina no we muihuri ciothe ni ciaku no nginya uko na separation of power uguo handu hau gara kuga ati ni hagire kurorwo no ti andu merwo ati tondu we ni uruta undu na we mutati no tati ni constituent term ya miaka 5 ndingituma uhingire maira maria ndutaga my lifetime to ti kunyandika wanyandika ati gainuka na retire no mundu wa guthina retire ucio ni separate cluster no mutati ni ndehagwa allowance gwiciria haria arendaga kuhutia ni uhoro wigie taru no onete tenders nyingi na nikio magavana marekora macira-ini ugathi ugakora muteti kuria bunge ni ya MCA atano ni amahete tenda gwiciria ni ta icio arakoragwo akihutia we thirikari-ini no uramahete tenda icio by the way mweshimiwa Iradi nona CS wa kana Chief Justice Mr. Maraga thini wa Nyayo Stadium mutu wa mbere to Maraga wiki utarari kuo ni ati rhogero judiciary rutirari represented tondu na corona basi datindagio na social media andu makiuga atiri ya gravity gukorwo atumite deputy akimu represent kana atume any other judge no gutiri mundu urashowira wapo wa kuonania ati hamwe na representation ya Chief Justice na njira nguhi ni kwenda kuga atiriri he message ira communicatewo ni ruhonge rwa judiciary na andu ma communicate na njira nyingi tondu body language ni gukwira atiriri tuko na shida na wewe igogora Maraga ategukinya igogona eteru na guo riria bata ni igogona ria bururi it's a national event akagwikinya na akagakinya gutuma mundu ari gatiriri ndire mukenu na njira yaku ndari mukenu ri koguo ri kwina message arageria gutuma
koguo ne thirikari umenyeka ni ukinyangite raini ya mugurugo to judiciary maraga ukamuima akaga kuhihia na mundu ucio agire cooperate independently koguo ngiona agikara ta arakweherera arakwira atiriri we ni uranginyanga na raini yakwa ri ni utonyereire yes in one way or another dikututisho gora gutira gwatenisio kumemereke ha no ena communication enda communicate akenda kuga hiazana anga ya ukorwo ati we ndura mutabura kana ndura muhe gitio kire kimwagirire na no ngure maraga akiuga ati CS mena Mercedes na weri Mercedes gwake agaheo ngari cia muthemba uriku koguo kenda kuga ati na njira nguhi agikorwo ni right yake ri kiria agire kunengerwo ta Chief Justice ni atie guthimirwo tondu thirikari ti ya mundu ruhonge rwa thirikari na ruria rungi citoritio na Wanjiku na taxpayer koguo mundu ro ciraga na Wanjiku koguo we ndukageruga kunyuro ngithakame reke mundu thakame yake cere haya tucoke kaunti ya Nairobi na ningiwe we mubunge kana gwaku gukire thiini wa kaunti ya Nairobi kuria Embakasi North na ni urakionire gicanja makiria kiothe kirakorirwo gikihanika Sonko kiumia giki kirari giake mohoro marakoragwo Sonko ni anyitirwo ni arekio na maundu macio magi mothe kaunti ya Nairobi kuringana nawe yarekeire ku ni ate kaunti ya Nairobi ndingiuga netete raini na no wega kwira ikaria Nairobi ati tutigage na kihakine na gia gwiciria ati kaunti ya Nairobi hana mutumenye na kuria tumite na ku mbere ya ukorwo tuna na system ino njeru Nairobi ya irakorwo kuo na irakorwo kuo ikaju na kaju ni turakinya mahinda gwakorwo gutiri meya na gutari meya ni kora kona mundu utago town clerk na no arakorwo CEO koguo umuthire fata ni ati county ekuo na Nelalan masisi mekuo na gutiri mundu urangirira uri ungiwire mathaa maya thirikari kiria gwikari tondu gutiri hindi gwikorwo kwina kindu gitagwo vacuum ino ya gukorwo gutiri na deputy governor ri na gukorwo mahinda ma governor gukorwo ati ni angerano mitoro rake governor ngimurora arekirwo go deliberate tondu na kerenda gutiga aikia Nairobi limbo tondu ni aramenyaga ati no we na karamu gakuga ati riretwo riri ni rithire vetwo na ndaneka uguo kinya ara igotirira mura ndugacoke office uguo kiu ni kiundu arenda yatukorwo tu thiini wa gikugama ya kiu no ngenda kwira andu a Nairobi atiriri tutiagire gukorwo ona ndake mutugiciria kira twagire gwika kwina mundu witagwo Omtata na Omtata ti umwe arokenya mwitagwo Supreme Court tondu horo uri ona maraga ni ndu ake macokanie ndu tondu acio ni ungiuga ni final interpreters of the law moige atiriri scenario na ne akinya gutire mundu office ino tondu gutire governor tondu gitikia president kiugite atiriri when the president and the deputy both are not there the one who can act is the Speaker of the National Assembly. Ekaheria gucanio ya Speaker wa National Assembly na Senate. Ekaelevate wa National Assembly. Ekaga ucio no gitiko ba. 60 days etie githurano. Na yeno egakorwo silent. Tondu ya county ya reti horo wa governor na deputy. There really horo wa mundu witagwo speaker ate no take over in case ayere matirikuo. Koguo le turabatara kindu gitagwo quick interpretation of the law. Nigetha Supreme Court ire ikalethe pronounce that na ndiri hindi gituima kindu gitagwo window. Tondu no irehe muhano wa structure hana hau iguru na you get riri no spontaneously no ikuruke uguo either speaker no ahota no ikarire kwa kihinda na kana no wina power ya ku propose ritwa riri governor tarikuo kana no Wanjiku kwirwo atiriri Wanjiku propose ritwa tondu representative waku ri ndarikuo targetini na so sovereignty ne yaku ri oya power ciaku unengere county assembly maritwa event ikuhenda biteke tukirikia kuri na andu marauga ati no mende icokio national government county ya Nairobi yabe yo national government yabe itwarithagie wa muiria kumenyekete mathaa maya ri tutie kuga ati Nairobi ndihana county riki Nairobi it is equivalent to any other county na tutiagire guturitwo otherwise na nithu tukugite andu arengi tutiagire ku manage ni thirikari nene twagire kwe manage na tukuga ati ni kuga ati managers ni mathirite managers are still there
na ndikuga ati tondu Sonko ni arathuaga ati andu othe ni marathua hapana ni county ni yake ni cokerie ene taru la kora ne Wanjiku wa Nairobi erwo riu ri we ni wena hinya riu thaici to Sonko ekado riu heana maretwa county assembly uhe tukumahe mundu andu abata muno mo thirikari tuthonge no twero tuthie thirikari nene ri hapana tutika tuthie that does not be subject to aya tukurekia muheshimiwa ndiwe kiugo giaku kia muico tukirikireria tukiumagara reke njuge kiugo kia muico ni kwira akenya haria maruma ati mahinda maya ma thiguku ni mahinda turathimitwo muno ni mwene Nyaga agatuhe mbura tuterega kuona muthemba ucio njiri andu one githigukia ri matige kureka tunywe mbura ino na kiongo makiria tuhande miti ona waga kuhanda irio cia kuria ri ndukihande miti hau gacigo itura ria haku na nigetha riri muti ucio ri ugatuika kindu muthenya wa rucio na njukire na kwira andu akenya othe handu maruma inyue tungia ucamania gikero-ini giki ringi mbere ya mwaka mweru nie ndamwendera inyuothe muigua na ruthiomi ruru turaria thiguku njega ya Kirithimathi na mugie na mwaka mweru mwega wa irathimo wa 2020. Haya mheshimiwa atana uma ni gutucokeria ndai na mwirori wa Kameme TV ntukugwatanagia ndai nawe waini wa muthenya wa umothe ndai itu yuma huthu muno makiria ngukwirite mwiroreri ugwate ndai itu ati nie njogu yakwa igutu komwe mheshimiwa tuheaja njogu igutu komwe ekigacwa aya ketombe tuone macokio ma andu eri atatu aria magikorwo makiaraniria hamwe na ithuĩ nigetha tutirihe mũrũrũ wa Kameme TV kuhitukira njĩra citũ ciothe Facebook. Ndakuona Jimmy Bemba wauga iburi ketuone kana nĩ ũkũgĩa wa cira wa M-Pesa ndinoho aya ndĩrona ũkĩhe kĩgacũa. Peter Kawamuro Ndigithũ nawe mukuhe kigacũa na muheji. Rosemary nidakuona gikombe ketuone kana nĩ ũkũgĩa macokio makwa. Facebook Ngura wa Thika Federa Ngura kawagĩaga kĩ. Haya Thomas Ithagu Mũng'ũrio thimũ haya ketuone kana nĩ ũkũgĩa. Zakayo wa Subukia Ikuno haya anja nĩ kĩ ketuone anja niki ya ndai itu muthenya wa umuthi njogu yakwa igutukomwe anja niki anja ni gikombe anja ni gikombe. Thank you muno mũrũrũ wa Kameme TV ni undu wa gwitikira gutucagura mathaa maya mathaa imwe tugagucokeria ngatho ni undu wa gwitikira gutwarana hamwe na ithuĩ gukinya hau mohoro matũra-inĩ no ni tugucokereria mathaa ma thaa ithatũ nigetha tukorwo tugikurehera mũtambũrũko wa mohoro mangĩ maingĩ maria tukuharĩrĩirie gwa thaa ici. Gĩa na hwaĩ-inĩ mwega na wĩroreri mwega na Ngai athie na mbere na gukwenda. Niĩ njĩtagwo Gĩcimo.